Mai-inĩ maya kware-inĩ cia Gataka, Kajiado ya rũgongo nĩkuo kĩng'ang'i gĩkĩ kĩraumĩra mahinda kwa mahinda. Ndeto ĩrĩa aikari na aruti a wĩra kware-inĩ ici matarĩirie igagaĩtie mũrutĩre wao wa wĩra amu maraikara makĩhũgaga. Nyamũ ĩyo ndarĩkirie kũmĩona mũthenya wa Monday na nĩyaumĩrire na ndamĩonire na ndarĩ ũmwe wa gwĩta andũ arĩa tũkoragwo tũkĩruta hamwe nao wĩra ngĩmwĩra nyamũ ĩhaha maĩ-inĩ moka mamĩone. Ũrabieka swamp-inĩ atĩa harĩa hena crocodile nĩ ĩngiumĩra gwĩka atĩ wĩ mũndũ wa kawaida tũtirĩ na weapon o yothe. Koguo nĩ wega o moka matũ atĩ tondũ mena weapon nĩ thũtĩ na weapon tũngĩteithia andũ aitũ atĩa. Nyamũ ĩno nĩ ya KWS, of course ũngĩmĩũraga ũgũtũra ũciraga no ya kũũraga cira waku nĩworĩra. Kuhatarisha maisha yetu ni kwa sababu mamba yeye mwenyewe akiwa kwa maji ako na nguvu na uwezi jua ako mahali wapi. Njoo atatokea wakati ule unakata hiyo kitu akushike mkuu, si atakuingiza kwa maji na itakuwa wewe umeliski maisha yako na maisha yako itakuwa imepotea na watalipa. Matarĩirie ũyũ nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho amu kware-inĩ ici kũrĩ na njĩra ituĩkanĩirie igĩthiĩ mĩciĩ-inĩ itiganĩte na mũno rĩrĩa ciana irathiĩ kana kumĩra thukuru ciumanagia na gũtuĩkania gũkũ. Sisi tungeomba KWS wakuje wachukue mamba. Watoto wanapita hapa 5, watu wanafanya kazi na watoto wengine wenye wanasoma PCA wanapita hapa ndani ni watoto wadogo. Wachukue hiyo tu mamba juu hiyo mamba ni hatari. Rĩu marenda rũhonge rwa KWS gwĩka mĩtũkĩ na kũmathengeria kĩng'ang'i gĩkĩ gũkũ nĩguo kũmehereria hahu ĩrĩa makoretwo marĩ nayo. Jana pia ilionekana mwendo wa saa 7 pia ikaingia kwa maji na haijaonekana mpaka saa hizi. Na ningeweza kuomba wana KWS kama wangeweza waweze kushughulikia kwa haraka kwa sababu tumeona sio moja, ziko zaidi ya moja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gataka, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.